ka muingi nigetha tutigane kuri handu haria turathura andu oguo tu ni undu wa ihukanio ni tugakorwo na program njega biu na ndikiru ya kuigirira andu othe aria marenda itika biru nigetha tumenye ka turekira andu mena substance tutigekire andu a hindi ciothe kurathie kuria mbunge kwario githungu andu acio marathie kuga ngai baba na nikio wonaga maita maingi kuria mbunge wathie wakora mundu ta Tutiendaga mono athie gutemania maundu hau gweta muco andu kaigwa kai no to we wathurirwo tondu no waheana mathuburia ri na ti moru ri mega ri kuhura mahoni ma matatu cia riu ona no amia twitanaga MP na maundu maria mundu ekaga kaigwa ati ng'ania ta ng'ania paralira niguo tinia hura turakira saka paralira rita rere tutirakira mundu tutoi murenda atia turakira saka majuici Ese majuici ni mwega muno. Ese ro agwitu. Ukaigwa terere. Twata tio mwana u. Otio. Paralira nikiekaga ni ahura mahoni na matatu. Ahoniria na gutha guku. So, okay ni ahuraga honi so what? Ituraigwa bunge. Andu aria marathi kwariria maeneo maria mangiraigwa atiri Professor Doctor. Professor Doctor. Ithe tigwa nginya gathiti for the first time riu riu atu kura ite cia kura iguru ni andu ma professor na ma PhD. Ithe goko kiata ri. Mundu aya na njui wiki imwe ri. Haya anyway kogo twina mutongoria mwithe uretwo Kuria wa kuma kure muno Kikuyu twoko tukiambiriria merio nake atugeithie tumumenye no muno makiria. Vegi ya NCBA ne vegi ya gogo borori ne vegi irira kroboya we either we mundu wa biashara kana we mundu kiumbe na NCBA ne musi wa asset finance agikoni wenda ngari cia wira machine cia wira wende urahio iretagwo conditional approval thutha wa second 15 peke yake. Conditional approval ni ati ni marakwira kana ni uqualified kana no kinyanire kana ngikinyanira riu maundu macio mage makarumirira giki ni kiundu kia bata muno kuri muhuri wa biashara. Haya riu ndi hari we muthuri ugwitwo Kuria kwerwa atia ni kwega muno bwana Gatonya wa Mbogwa. Yes gacokia ngatho muno ni gutiika of course ona gukiona kanya gaka kunjita na gacokia ngatho muno mwena bishop wakwa Pastor Ben na Stacy wa digital ndimuiguagirwo kuria mitambo-ini riu live ni ndakena muno ni gukorwo ndi haha ni ngomakaga muno tondu riu thiku ici no me akoratuika mundu ni arauga ni ngathie kuna ugakinya ukerwo ugakora mbwa kali ndukagerie kuingira koguo riu ona kuratuika uguo the moment riu ndagikora haha uguo ndacokia ngatho muno makiria na ngucokeria ngatho Gatonye turari na social last week on Friday ajirage ngatheti rau ndamuria cucu kawamenyire guthoma ajira riu ngatheti ndimigua yothe ruci koguo uhoro wa magatheti na uria mutaragiria ni murateithia muno andu aitu especially akirema koguo ni murauta wira mwega muno. Asante sana ni tucokia ngatho na cucu agaithike ni ngui Kuria wa Kikuyu no yuthugitamburukie wega tukumenya menya kidogo ini Kuria wa Kikuyu ni rio andu mananiria kuria Facebook na TikTok no jitagwo Samuel Kuria wa Ndungu na jerirwo kuria itura ria Gikambura Kikuyu constituency ni undu wa muthikiriria yumete kuria itura ritagwo Karai gathi uguo na cukuria Ndeia igathie Sigona igathie uguo Kikuyu igathie nginya Kino Muthiga Regen koguo ni itura inene muno makiria na ni nditeagira muno gukorwo njiaritwo ku riu nie ngode ku ground oguthikiria tu andu na kunyitirira no horo wa community na guteithira muno horo wa mbeu njithi na maundu megie good governance. Asante sana maundu ma good governance tuko tukimaririria neguo na tondu noiga ndithikagiria kuria mashinani andu maroiga atia kuria Kikuyu especially ni undu wa maundu maria makoretwo kuo me mauteti muhio kuria mashinani mathikiriria ndia kuria ground Gatonye andu makirite ki ni ihoru ingikwira ni akenu ni gukuhenia ngikuhenia no andu itu mena kiha kinene muno tondu ni marona hihi tamarayirwo maiyo makiona hihi promises iria merirwo hihi tirathi na mbere wega koguo andu itu mena kiha muno one especially ndu wa maundu maria mekikite one uhoro wigi thirikari ino in 2 years time makona hihi promises were too many na marora hihi maundu maria mekitwo makona ti uria matanyaga tu makona freedoms na we athiru ni urabia gukatirwo ni turabia kuona nginya riu horo wigi abductions uria irathi na mbere andu mena kihathia concerned makarigo haya ikatu gucoka hihi kuria tuumite tu horo wigi impeachment andu itotia keno
andũ aitũ horo ũcio nĩ ũramakuire na njĩra nditũ mũno matara atĩ maumirire guthurana na njĩra nene mũno na wendo mũnene mũno makiona atĩ the senior most wao ũrĩa metĩte kũrĩa magatũma thirikari-inĩ mũndũ ũngĩrũgama amatetere no camba atarĩ na guoya ati gwituika ni ahagũranio within less than 2 weeks na kainũka na gwatuika ni ariganira uhoro ucio ni maronire wi uhoro mũritũ mũno makiria koguo matire marahota ku digest nikio makirite uguo no ngakena mũno makiria tondu one is uria hihi andu matanyaga andu ni megukiumira mathie ground meke ati mururungano andu aitũ tia mũtugo ucio koguo by the end of the day uria mahorerete makaiga thayo ucio ni uhoro mwega mũno no ni kuga ati matekumira ti kuga ati ni akenu ni kurikiria mararikiria na mena a lot of bitterness na hii ni marona ta marahiuririo. Okay. Yes. Na marana karoneke na jigua ni mwagekire public participation mukiuga Gachagua thi. Todo riboti ya twari robugato igure Kikuyu ni nyua mwe kire public participation ya kuga Gachagua hamurithio pio. Ainuke. Wa mbere iyo yari kindu getagwo doctor results. Todo Kikuyu no aririkana ria mbere andu mathiete Kiambu na ni personal ndari Kiambu na andu aingi muno ni maregire makiuga horo cio hatire. Then on Saturday tondu niguo gwekirwo uhoro cio constituency ithuĩ nĩ twekĩte mũcemanio mũnene mũno Thursday how Kikuyu town na gũgĩũka andũ magana maingĩ mũno no the maigire ithuĩ tũtiathurire mũndũ athie akahagũrane maũndũ marĩa ithuĩ twĩna bata namo marĩ ma priority nĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno koguo uhoro wa Gachagua ũcio ndwarĩ priority na moco kuga atĩ nĩ mũndũ witũ tũrenda ahagũrwo ũcio ti ũndũ tũngĩa supportire na nĩ kĩeha kĩnene mũno tũkĩona ũrĩa ambunge mekire na mekire ũguo hihi nĩ ũndũ wa interest ciao kana interest cia mũndũ ũngĩ kĩu nĩ kĩeha kĩnene mũno no andũ kũrĩa macinani marĩ na karamu na karatathi makandĩka ng'ania ni amuhagura ng'ania ni amuhagura koguo ni ndiratanya ati hinda ritari kunene tinyo mwatumite mubuga wanyu asa ucio wari wendi wake na ari andikite wira asa gwitu Kikuyu no muthi ungithi andu ni arakaru muno actually na misamanio ndu akura karoguo misamanio gwitu ru ireko closed door meetings tatigane guka hau Mutiendaga Gachagua ahaguru asa Gachagua rakihaguragwo niki akiri toiguaga mugambo wa ruriri ati mundu ucio ni ekuigua andu ni maramomorerwo akarugama ni wendo wa ruriri akaigua atumia ni marathamio thoko akenda kuria hihi ri ina haki ya gwika uguo koguo ni ndona mundu uria wari na mugambo thirikari-ini ati ni angiahotire kwaria na thirikari emuthikiririe yari Gachagua probably ngeciria nake ni undu wa camba ucio no rume wake he maundu hihi akihingagiriria muno na no nginya angiakieherie nigetha maundu mathie kuringana uria kwero andu merwo mamomoro mundu akauga yesa andu merwo maigatwo yesa andu merwo meke ati yesa tuongere magoti yesa kila kitu riu uguo niguo gugukorwo but unfortunately ni ndireciria ni murigo ugukorwo kiongerereka he muingi andu matinaigua ona korwo uria marendaga tiguo wathie matinaigua mahorera to ati kuona gitikira mana nakio gia cokio o Mount Kenya Mount Kenya ni twaneguo na ni wega ithuĩ tutire na thĩna kwĩragwo mwenye nguvu mpishe riu hau niho andu makinyite makauga ithuĩ tutire na wiki witũ warĩ hĩndĩ ya kura na nitwaikirie kura na magithura Gachagua eherio kwareho mundu ũngĩ mundu ona gutiekirwo public participation no tuga tondu no mwana witũ ithuĩ tutikuhura mundu ũrĩa ũraheirwo tukumwendithĩria wega aria mucara wega aikare wega no ucio ndarĩ ngoro-inĩ cia andũ ati kuga ati ni replacement ya Gachagua tungienda ngikoni ekwenda atuike replacement maundu maria Gachagua aratetagira then arugame athie na mbere na gutetera no andu ni maraiguire me short change ndungitunya komo ati unengere kaigwa nyina wicire ni weka ati he handu ikuhutia tondu giki giatuma Gachagua eherio muraramo ucio tondu ona ciana ungikorwo wi thini wa mucii he mwana uramenya uyu ingitigira wira ni ekuruta no ngi ni uramenya uyu no uria rirwo no gwarika Gachagua ni tribal koguo yes ni tribal tondu Gachagua ona ritwa Gachagua ni kuga ni Mugikuyu na ari tribal ona akihoya kura 2012 riria mareka campaign 2022 aragia uhoro wa Mugikuyu uhoro wa Mount Kenya koguo gutiri undu Gachagua cenjetie no agiko gutetera andu aitũ nikuo gugutuika tribal agiko kwaria agiko nikuo gugutuika tribal agiko kuria andu aitũ to ni twakuheire kura ri tukwenda maendeleo mareho agiko gutuika tribal ni kuga andu aitũ matige guvutwa mawira thirikari-ini ri agiko gutuika tribal ni kuga andu aitũ matige kuhinyiririo njohi njuragani itige kwendio ndreciria kava gutuika tribal okay ketuthie hanini wajira mecimanio reko close door tatigane tuguka hau nigetha ututaririe no ni ya Kameme FM Kameme kayo ka moige Woko na mucie Ne dogona wairathimo
uria Ngai athogoraga mundu akenda kumutugiria magereria tayufu njitagwo Regina wa Anganiwe Agatiwe na korwo ni kuri station nyendete nino itagwo Kameme Kayuka Muingi ningenagio ni tabarira ya Alahoka na mundu gwitwo Gatonyo wa Mbogua na guka wa Nairobi Muthekie Ngai makimura magatheti njiguaga ndikuo Kameme Kayuka Muingi Mwagotosha. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, It's 1-1. the German FA Cup, La Liga, Williams in there. Serie A, And what a moment. and all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Ikoretwo ri miaka igana rimwe ya gukungwira mucamo mwega wa unduire wa cai wa Kenya. Kwa makiria ma miaka igana rimwe, cai wa Kenya ukoretwo uri makiria ma kinyuo gia kawaida. Cai wa Kenya niguo koragwo kinyitithania family ona nginyagia bururi uri wothe. Mwaka uyu Tea Board of Kenya niturakungwira miaka igana rimwe ya cai wa Kenya. Nyitanira na ithuĩ tugikungwira uthunduri oro ũndũ ũmwe na kĩo kĩrĩa gĩtũnyitithanagia. Cerera website tboard.or.ke kumenya maingĩ. Nĩtũkundanĩre na tũkũngwĩra mĩaka igana rĩmwe ya ũgacĩru wa cai wa Kenya. Kameme Kayuka Muingi Gũkũ nĩ mũciĩ. Ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri. Njĩtagwo Sir James na hakwa kĩũmbe nĩ nyendete gũthikĩrĩria Kameme Kayuka Muingi. Ndarahũka rũcinĩ nĩ nyendete gũthikĩrĩria tabarĩra ya Gatonyo wa Mbogua mena guka wa Nairobi Muthekie Ngai wa Toria tondũ nao ni andu majuhegagia muno. Ndarora kuria nyumete ngona Ngai mutheri. Kameme Kayuka Muingi Mwagotosha. Kambuni ya Amaco Insurance ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra a Kenya na ĩkamahe insurance solutions kwa makĩria ma mĩaka 20 nĩ maramũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wanyu harĩo tondũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũthingi wa ũgacĩru wao. Kũmenya maingĩ megiĩ Amaco Insurance ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Mwareki wa wonjoria. Ministry ya mahinya na maguta nĩ ĩtanyĩtwo kũgathĩka mawatho ma wendia wa gas ma mwaka ũyũ thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari. Oho ministry ĩno no ĩgũkorwo ĩkĩgathĩka watho wĩgiĩ waki wa ceceni kana cienderio cia maguta kũrĩa watho ũcio wendekithĩtie ceceni icio gũkoragwo igĩtigana na kilomita 1. Minister wa mahinya na maguta Opio Wadai augĩte mawatho maya marĩ wabici-inĩ cia munene wa watho kũrĩa marongoreirie ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wendia wa gas na makĩria gas ya kũruga hamwe na kũhũrana na waki wa ceceni cia maguta iria irakĩrĩrwo hakuhĩ na iria ingĩ. Mũrũgami munene wa bengi ya KCB Anastasia Kimtai augĩte he bata gũkorwo na mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩgiĩ waki wa inyuĩro cia maguta nĩguo ona onjoria makonaga umithio wa ũigithia wao. I still foresee a very, very bright future for this sector. As Kenya continues to expand its industrial base and invest in infrastructure, the demand for reliable and affordable energy is paramount. For the bottom-up economic transformation agenda to succeed, we must ensure that the sector remains competitive, transparent, and aligned with the country's broader economic vision. Ihinda-inĩ o rĩu Minister wa wonjoria na iganda Salim Mvurya
Nĩarutĩte mũkana kũrĩ arĩa maraheo marũa ma kwambĩrĩria waki wa ceceni cia iganda na magaikara na marũa macio matekũmarutithia wĩra. Akiuga ũrĩa wothe ũrĩikaraga na marũa macio makĩria ma mĩeri 6 atekũmarutithia wĩra no gũtunyũkithio arĩtunyũkithagio. To make sure that if an investor is given a license in a special economic zone, we give them 6 months to move to site. If they are not moving to site by 6 months, then we will forfeit the license and we'll be looking for the next one who can do the job. Mau nimo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjori ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera wari wonjori-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayuka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Kameme kayuka mũingĩ tukĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kageni 92.3 FM. Kameme kayuka mũingĩ. Tugacokereria mitambo-inĩ ya Kameme FM na thengi mũno nĩ ũndũ wa SMS twĩna magana manye ndũmĩrĩri iria twamũkĩrĩte namba-inĩ ya 20014. MC Kimunye kũrĩa mwena wa Sagana gũgeithie mũndũ wĩtagwo Mwaura wa Common Wines kũndũ kũgwĩtwo Sagana na tũcokereria twĩna Kuria wa Kikuyu tũgĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ na tũkĩmũrĩka ũrĩa gũikaire nginya ona kũrĩa mashinani. Waigate kuma o maũndũ ma impeachment atĩ mĩcemanio ĩkoretwo ĩgĩkĩrwo closed door kana nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo closed door mbere ĩyo nĩ mĩcemanio ya ũtũrari ũhoro wayo nĩ mũcemanio na ndĩragĩrwo ngũgeithia mũno nĩ MC ũgwĩtwo Mũtonyo wa Njenga aranjĩra mena mũndũ ũretwo Kanyũmba Kavoro wa Ikaithano Karis Macharia mena MC wĩtagwo Mũcene Video Electricals mũndũ ũgwĩtwo Amwe wa Gĩcini na nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dante arutaga kwa Matangi aranjĩra na Gakorwe gaku koguo mwethe ke muoyo kana kahiu ke muoyo koguo ngwĩre kũrĩa Kikuyu thĩna ũrambĩrĩria mũno one ũndũ ũyũ wambĩrĩrie hĩndĩ ya finance bill rĩrĩa kwarĩ maandamano ngwĩre Gatonye wa Mbogua niĩ njiarĩirwo na ngarerwo Kikuyu na ndirĩ ndona mũrũrũngano kana mũgomo ever ona hĩndĩ ya Raila atũragĩtĩtie mĩgomo no finance bill ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya mwaka rĩu tũroete nĩguo twĩke atĩ ya 23-24 andũ nĩ maumĩrire na njĩra nene mũno Kikuyu town ũndũ tarĩ woneka magĩtiga mabiacara mao na nĩ andũ very serious people eti youth ũngiuga marĩ mobilize andũ ko nĩ kũmaanisha nĩ ũndũ ũrĩa mahatĩrĩrĩkĩte mendaga kuonania their voice atĩ ũhoro wa finance bill ĩno yarĩ yoke mahatĩrĩrie biacara ciao na ĩtũme nginya mbeca rĩu ciĩke atĩa cinyihe mĩhuko-inĩ yao koguo kuma hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩrĩire na kaũndũ kena ũritũ mũno makĩria rĩu ningĩ ũhoro ũyũ wa Gachagua impeachment kũraritũha mũno makĩria o atĩ nginya gwitũ tarũ mũjumbe witũ nĩ mũndũ twendete mũno mĩaka mĩingĩ na tũkamũ support ona once nĩ athurirwo bila kupingwa ano post ũndũ ũtarĩ wekĩka koguo andũ nĩ marĩ na muoroto wake na ona wĩra andũ makona nĩ araruta no harakinya handũ andũ maraigua rĩu nĩ manogete mũno makanogio one nĩ ũndũ wa ũhoro wa kwĩhũra gĩthũri ũhoro wa kwaria ũru na two kuona tarĩ gũkunyanĩra rũrĩrĩ na kũnyitwo karĩ ũrahũthĩra kũhũrwa njamba citũ akĩhũthĩrwo kũhũra Uhuru akĩhũthĩrwo kũhũra mũndũ gwĩtwo Gachagua ona magavana maitũ kuma hĩndĩ ya Kabogo hĩndĩ ya Waititũ hĩndĩ ya Nyoro na rĩu hĩndĩ ya Wamatangi andũ a Kikuyu nĩ makambia kuona aca ikatwathuria mũndũ combative mũndũ wa bara hĩngĩ ciothe ndonaga mũndũ ũngĩ mwega nowe koguo andũ nĩ maraigua mũno mena ũritũ mũingĩ mũno so for him nĩ akoretwo na difficulty mũno gũthiĩ kũrĩa ground na rĩu nĩ arenda kũhũthĩra tondũ tũi nĩ ũndũ wa kuonia bũrũri hĩndĩ ndĩrĩ ona andũ tobasa andũ magetirwo ũguo mũgaiga mũigĩtwo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ no wega wake ndĩmũcokerie ngatho mĩcemanio yake yothe nĩ araneana magana mana na nĩtũragia nake ndamũra mũnene rĩu rĩ ndũgĩkinyie narĩ ngiri nĩgetha ona andũ magĩkiuge ona omena kĩ mũndũ wothe wathi mũcemanio mũndũ wothe wathi mũcemanio wake it is in public domain arainũka na magana mana ũcio ũngĩ wĩkwo ngagĩũkana ũcio ũngĩ actually ona he ũmwe wĩ ũmũthĩ ũndũ totally twaigua macibu oĩ baratha na maũndũ mothe ikoragwo ĩtũho na gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩ expect kuma gwĩ cibu no tondũ andũ nĩ maregete biũ gũka mĩcemanio rĩu kũrerwo woka mũcemanio kũhanda mĩtĩ ũmũthĩ that's program on tree planting atĩ woka ũrerwo ũkũinũkia mũkorobia ũinũkie mũembe
na kanyamo kanini you know musamanio wacivu undu tari woneka koguo ni marambia kuona it is difficult na riu uria mareka mena riu kaundu nigetha mundu akigia musamanio restriction nidi ndona musamanio wa basari ati no nginya woingire wina kibande giaku woingire wina SMS na woingire mundu akwe SMS ni andu ya kuonania wi mwite mucamanio ucio by invite only na ni kundu kuhinge na kundu thigari o andu atatu mari na muthigari umwe o andu atatu muthigari umwe nondu akomonita mundu ndagakigue oru ugikate so that is the kind of ground riu mari na nikio nie ndirarigo na ngori atongoretwo muno angikuru nyu twa muthurire na muokaga kuri nyu mwi wikari giki kiratuma mundu agioka kwi andu aroka na thigari ta 20 cina micingari kai tukuhitiirie na njire hana ate koguo kau ni kaundu kamwe atongoretwo mabati meyurie yundu yu murekari is it in the public interest ati umugithie cagi-ini no muthie mwihugite muthie mwina batoni ya borithi niki giki murenda kuigitira kuma kwi muingi o muingi uria wa muthurire so ni ndona hau hena maundu maingi muno different tondu uria makoretwo magiciria Nairobi no uria kwina gicagi-ini ni maundu mere tofauti na uyu mwingi noguo maingiranaga naguo MPs oya na hinde ya campaign free koguo uroiga meyurie ni hamoranirwo meyurie ni hamoranirwo ni andu na Gachagua I remember he hindi eriga kwaria akiuga ikari haha twahitirie ni ndiaririkana during campaigns wageragia kwira andu uhoro ungitiga wa UDA ona mundu ni agutiganagia hau tondu maiguite horo cio no maingirite muno ngoro-ini na akiuria ni haha we were the darlings of the people ni haha twekire tucoke magomanano majira tuyurie ni undu uriku twekire andu wendo ria matwendete naguo riu maratuthura with equal measure meyurie muno niki giki gitumi na riko macoka magomaine morie mwaragiria andu ri mwamaragiria munyihitie muone kamwe kanitha-ini kai niki macoke meyurie ni hamehereirie from the original course na meko guo ni mekohota gukome na muingi no mathie na mbere na high handedness ati ni tugwika guo mpende musipende ndakwira nao andu nao no meko mwiko guo mpende musipende UDA hana te macinanio taguto ni kwari na wabici riu ndirega kuona wabici andu ni mamicururirie no ndirenda gukwira I mean kihakora ndatigite ehakitwo nginya rangi andu mamiamburire gutire nginya kaundu kamwe kaya hindi no ya Gen Z na ni andu akikuyu koguo ti andu maimite kundu kungi ungienda kuhurwo ndudio ugawe wa UDA ndudio and I can tell you without blinking an eyelid agikorwo hari mundu ugathurwo wa UDA ukajita ngethe okay digakenda gwita ngethe dikio tugage tugetera no reke juri MPs ni marauga na daigo rivoti no gatheti-ini ati andu a Mount Kenya ni andu mekiriganiro ona makauga tugikinya 2020 something 26 2027 maundu mothe maya andu maroiga ga impeachment ya ga finance bill maundu macio mothe makoo mariganire wathikiriria kana we ukirora wita mutaramu wa maundu ma gisiasa niona kandu megukoo mariganirwo ni maundu maya mothe well ni maiga wega muno na ni uru muno tondu kou ni gukua andu kubeba cengi maiga kubeba watu ndogo ikumakua ta mena gakiria kanini muno no maririkane ati ite-ini icio menacio muingi ucio niguo wa mathurire na riria muingi watuire itua hakiri ciao matiamaneire koguo mari onacio they have the power to exercise gwenda tu ngurikanie kaundu kamwe na riu inikirite nginya horo wa kuriganirwo ati gakorwo he handu mundu angikinya uria makinyite muingi wira ni mwega ni marutete but andu ni makauga for ni undu wa future yao ni undu uria maraiguire uru muno ni guthiganwo ni makaingata nginya performance wega ni undu wa mutugo ucio he mundu wetagwo General Mulingi athuritwo kuria ikamba-ini na Mulingi ni arutire wira munene muno agiaka mabara agiaka thibitari na akenjera andu mai no igikinya tondu ni acaidaga muno na Moi uria ikamba rigwa hindio ni aramahatiriria igioka campaign okaga kumela sinimejenga barabara ikamba rikamwira osa riu ndio ni kuga atia ni kuga ukunjio thienda nimejenga hospitali osa nimefanya osa agikioja ni undu uhoro ucio so our leaders must also be alive tumenye ithui
andu maguthurire uthie utetere interest ciao ti undu wa interest ciaku kiumbe na ti undu wa interest cia munene waku andu maguthurire nigetha wikarage mwena wao na nikio tugite the power belongs to the people ati nie ndita mutongoria kiku utaneka undu ri ta thiurani andu aku mahana atia ta mundu ta Karungo ndarari kuo in the circles of politics no gukorwo ati ni arogamano riu ni andu aigua andu makiuga is a darling of the people uguo niguo andu marenda giki kiratuma we uthie mugaru na watho wa Wanjiku uria Wanjiku arenda ri ni kumanisha atia niwe urehangira ukahangira nda yaku na nturakigua he kanyamu marakeneago riu Wanjiku arakiuga kanyamu kau ma make sure ni makiria wega tondu rucio rwao matuko ni mataya. Haya tugithie na mbere uririkane bengi ya KCB ni huthitie maundu ma wa mukeri na utumi wa besha nja wa bururi kugerera partners ao ni manyitanire na Western Union ria MoneyGram odo na transfers gutuma besha kana kwamukira besha ha gutuma besha ni ha bata muno kuria uria biashara tondu he kindu kana macini unda kugura kuma nanja macini nyingi ni kugura tugura nanja horo wa gutuma besha no komwe na mundu wanyu Qatar USA kana kuria kungi anu akienda gutumira kanyamu riu maundu maya makahuthie muno kuria gwa KCB no ririkane ugituma besha kana ukimukira besha wi mundu wa 10 na mundu wa 20 wata gukorwo kinegererio shopping voucher ya shiringi ngiri by the way mheshimiwa Kuria na waigua magoti mamwe maria magitumite hindi muimirite andu muimirite ya finance bill ni maracoka ugira thirikari atia tondu thirikari ina balance ha ni renda besha na besha no cikionekania na magoti no andu nao ni marega ni mahinyirwo muno ureciria hagirwo guthii atia hau kaundu kau ni ndirona ke very unrealistic na uhoro wa kwaga kuvalue andu two uririkane hindi ya kwari no uhoro wa Gen Z na kau ni kaundu ndirona muno operatives za thirikari marariganirwo riria youth maumirite muno vara ara gwatuikaga they spontaneous gwatuikaga ni kurihwo marihagu ucio wake marihane akire mbeca nyingi muno angikono urihe nginya Turukana na Samburu kundu gutari kuoneka tondu thina wa bururi uyu uria twinaguo tha ici nginya Eldoret andu mena thina nginya kuria tungiwa thirikari ni yao mathina maya mothe ri they are cross board ni ngona thina ni undu umwe ati kiria giatumite andu maumire the finance bill na niguo munene arora uria andu mekate na marakara muno akimieherania ono ria mieheririe ri you would tell daneko go in good faith mugikare ogwo mugwika nini ndirona matie uririe giki gigutumite raia irakari uri magerie meciria how to address that issue na two andu riu ni marambia kuona riu ni muroneka riri ni muete captive ya parliament mukoya captive senate ona judiciary riu ni turonire riu kugwa andu ni marambia kuona riu muraiga mwina hinya muno you can do anything you want nyiterera ogwo na ndugate that dot tuka twambiririe hau eno ne metabo ya Meme FM tugethi na mbere na ndereti ni wakaranja niki gitumaga ciana cia nyaga ciarahoka icaja mukite na igatinda na gikeno muthenya wothe na cia kwitindaga iboekete na ikahota gukunjurire ona ni nyonete ogwo thiri ni mugate uria megaguraga o rucini tondu ndigo gwako ndigura migate to mugate o wothe mutumia wa nyaga aranjirire o muthenya ainukaga na mugate wa Kingsmill bread nikio ciana ciao ikoragwo na hinya na igatinda icaja mukite na nikio tari wajiro ogwo tanyita mbeca ici uthuka nduka-ini uke na mugate ucio wa Kingsmill bread ni mugate wi cama no tumaga family yaku igie na hinya ona ciana ciaku ikage ugima mwega wa mwiri Kingsmill twina scones buns na cake ciina cama na flavors dakata chocolate vanilla coffee na lemon kenera cama wa mugate wa Kingsmill bread the best of the best ni thaigiri na ndagika 45 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD ngatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu People Daily riu no matukwira atara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya wiharirie ndukae gutigwo na thutha mohoro riu matire koragwo mari ma kawaida mari koragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda download app ya People Daily omothe kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku songa na habari move with your PD News. Haya, tugacokereria twina Kuria Kikuyu ati wiga acio maraiga ati are planned ni andu matari in touch na matire na in touch in reality na yo ni njuru muno tondu sometime
ingĩenda kugerekania mũrata wakwa kũigua mwere rĩmwe nĩ anjĩrire mũgathe Moi nĩendete mũno after every meeting agathiĩ kũrĩa Naikuru State House akoria andũ muona mũcemanio kũhanaga atĩa rĩmwe nĩ anjĩrire nĩ aiguire ta atuĩkanda mũmbunge ũmwe arũgamĩte akera Moi rĩu ũrũgamire kwaria nyunire igũrũ rĩa hingũka ndona ũtheri waima na igũrũ ndona wacangara Moi athekire akĩrũnda njũgũma koguo makamenya mũnene mũnene endete kwĩrwo ũguo no kũigi onire ũrĩa kwarĩ ground no ũrĩa ũyũ aramwĩra rĩ nĩ maũndũ merĩ tofauti no mũnetwo nĩ arenda kwĩrwo ũguo agakenũka mũno rĩ he andũ Moi master that technique makamenya nĩgetha nyone kĩndũ rĩu ngũtũra njĩrĩte mũnene maũndũ mothe nĩ mega andũ nĩ akenu koguo ũkamũhitha kumama na no makorwo mena maũndũ merĩ tondu ũngĩmwĩra ũguo rĩ nĩ ũkuona rĩngĩ nĩ arakara na rũciũ tondu kenda kũmũrakaria rĩ rĩu ũrĩtũraga ũmwĩraga ũguo nĩgetha ũmũkuhĩrĩrie but unfortunately kaũndũ kau gatilastaga so long tondu harĩ hĩndĩ ĩrĩ kinya rũtuĩke tũtikwenda kũgĩa kaũndũ ta kau tondu ũngĩhinyĩrĩria andũ mũno ũmatindĩke kona-inĩ rĩu nĩo marĩkinya na kaũndũ mekuga nao enough is enough tũrĩa ũronire mũrũrũngano na ũrĩa ũronire rĩu andũ marakara na kũrakarĩra everybody kuma ma MP and anybody associated with that kaũndũ kau nĩ koru mũno nĩ karĩa kĩkire kũrĩa Botswana president wao ũretaga Dr. Masisi one term president na maũndũ marĩa arekaga tondu areciragia nĩ mũingĩ arakenia but during the ballot tondu hinya wa mũingĩ ũkoragwo i ballot-inĩ marathiĩ maraikia kura maraikĩria opposition with a landslide nginya we nĩ kũmaka aramakire no rĩu arakiuga bũrũri nĩ mũnene kũmũkĩra so kaũndũ kau nĩ koru mũno koguo menyerere na njĩra atongoria aitũ rĩrĩa megũtwenja nĩguo Kamarũ ainaga matwenje kahora tondu ona Kariuki wake arũtaranaigire yao nĩrĩ neneha na ithuĩ nĩ marĩoka tũmenje so they must be very careful with that nĩũra ciria ambunge twĩ nao mahana o toguo koigĩte atĩ anga meraga Moi anga igũrũ nĩ rĩhingũkire nĩũra ciria twĩna MPs magĩra president ũrĩa kũrĩ ũrĩa kũhana torĩa kũhana ũikaire mũthenya wa mũthĩ aya matingĩmwĩra one nĩ mamwĩtigĩrĩte mũno na two nĩ andũ meendete koguo na mũnene nĩ very generous koguo nĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũmũgeithia no kuma na kĩndũ koguo ambunge aitũ nĩ marenda kũmũgana mũno na marera raia o ũrĩa mũrĩka nĩ ũraigua nginya magĩtũtũra mũno na angĩ nĩ ũkũmagwetete ũgĩthoma ngathĩti tondũ nĩ marambia kwĩra raia inyuĩ nĩ tũĩ ũhoro wanyu inyuĩ mũrĩ andũ mwĩkĩriganĩrwo mũno tũkũmũnyarira tũtigĩre nĩ mwathĩna mũno atĩ rũciũ tũngĩgoka na ciringi 200 mũgoka mware raini na nĩ mũgatũcokia no rĩu rita rĩrĩ wa Njukũ nĩ mũhiũ mũno rĩu augĩte itirathi kuona mũguongo mũcemanio nĩ marĩũkaga makoya kĩrĩa maroya but 2027 people will be shocked. Aya thega twalige ndeto ya Mount Kenya after ihagũra na maũndũ macio mothe wa njĩra ũrĩa macinani gũikaire what next for Mount Kenya? One nini ngwenda on that breath nyambe tondu ma MP maitũ especially arĩa maikirie finance bill na arĩa marahagũrire Gachagua nĩ kũhũrwo marahũrwo mũno kũrĩa ground niĩ no nyende kũmacokeria ngatho mũno ndimacokerie ngatho ndimere nĩ mũrekire ũndũ wa bata mũno njokerie nginya UDA party tondu mũthĩ nĩ raruta Gachagua kuma deputy party leader ndimucokerie ngatho mũno kĩama kĩa UDA tondu andũ a Mount Kenya mararĩ very comfortable andũ a Mount Kenya maroĩ thirikari-inĩ yao na njuge Mũgĩkũyũ nĩ akinya handũ akaiganĩra mũno akona maũndũ nĩ mega nĩ anyarirĩkire mũno hĩndĩ ya Moi na akĩgĩa hinya mũno 202 Kibaki akĩingĩra rĩ thega na githira kiruire mararanja magitira koguo miaka 10 andu makiruta biashara makiona mbeca wega muno Uhuru aroka miaka 10 marathi na mbere na maica wega Uhuru nona arumago nginya ne youth gutire mundu woragio gutire ki so maica makiagira muno nginya gikinya handu tukiriganirwo haya ivururi no cenjie koguo riria MP maya maraikirie kura niguo riu ruriri rwararahokire gutire mundu ngirahotire kunyitithania kirima tondu kirari ki divided aria mari Azimio aria mari UDA na they don't even care no riria kurahagorirwo mundu gwitwo Gachagua I want to shock you Gatonyo Ambogua
kurahanire tari mucamanio wagia kuma Nyandarua kuma Naikuru kuma Laikipia county ciothe andu maracokania mararia na rwario ruru rumwe na nikio raigua ginya nyimbo irathako cia Kamaru andu magokira tondu maraigua in them he kiundu kiarahuka thiini wao maranyitithanirio ta ngam koguo kaundu kau gakuhagura Gachagua nikarateithire kirima gucokanirira na andu marambia kuona haya Gachagua uria waingirite uria wari deputy president noyo urahagurirwo ni andu eri tofauti muno koguo ni araumire ena hinya muingi muno no akorwo gitindari nakio no ni aragire uge wi iguru muno ndironire ekira tu bica gucenjia tu bica iragia na 98,000 likes undu uria atari ona maisha make mothe koguo he kaundu karokire andu maragia na career awakening na marambia kuyuria he tungiaga kunyitana no tucirirwo koru tugithi na mbere mugate wa Kingsmill ni mugate mwega muno wa kwigagura rucire na Kingsmill to mugate mathondekaga ni mathondekaga keki ni mathondekaga thigoji ni mathondekaga buns ikoragwo na mucamo mwega tondu ni ngwirire indo ciao ciothe cikoragwo ci fresh keki hena micamo tofauti iria ungicagurira no wicagurire lemon cake strawberry ona kana vanilla haya tuyuka kurekereria andu ndona ngathiti-ini andu mwe makiarira na makoiga Gachagua tari giti-ini kinene ni athira urenda kuregana na ugi ucio ndenda kuregana na ugi ucio njuge mundu ureciria ati Gachagua ni athira ni kwihenia arehenia for now one Gachagua ni mundu ui kwariria andu ngoro and you see politics ni uhoro wa ngoro na ni waiguire nginya munene akimwira ati ni mundu populist ni mundu wendaga kaundu karia gothe ureka ri ugatigirira muingi ni wakena and ideally for me ndĩreciria thirikari ibati gukorwo guo tondu maundu maya mothe mureka ni undu wa muingi koguo ni ndĩreciria ati ni athomete we mwene na kumenya value na bata wa muingi na value na andu aria marugama nake ndĩreciria hihi going forward ni mekunyitana na mutongoria the former president Mugathe Uhuru wa Kenyatta na like minded people twicirie ni ate guguthie na kirima gioke no kaundu ga bata muno ni mamenye ati thina uyu korwo ari na kiama ndangironire thina uyu koguo ni ndĩreciria ni gukwendwo gucirio kiama gia kirima ogo ni Jubilee kana kiama kingi giothe gutuike riu ni gukugia na kiama kia mundu wa Mount Kenya agia kuhererio ruri ruru ekiritwo thithiro wa impeachment tondu cirondu ura kikinyanira kure magoti-ini neguo so agia kuhererio ndukwona riu ni mane agithira no guthira no meto nginya okorwo ni kurugama Raila is the most influential person dalegete Kalonzo dalegete Eugene Matire gete koguo to muhaka okorwo we gete-ini Mugathe president dalegete-ini na nironire kuri andu mbere andu kuigwa tu ni birthday maraumira so influence no ikorwo ona weja actually ona no ikoi more stronger tondu andu mekuga uyu to hatire giti arenda ri wira uria twamuhe ni gutigira ni athondekithia kiama na kunyitithania andu othe hamwe riu andu aria ngonete makiwa ni marenda gitiri ni avata muno but you see those are opportunists andu marenda hiya hena kaundu reke nyumire njuge munene twi nawe nigetha woneke wiho koguo nie ni ndireciria it is not yet over but tondu thirikari nayo ni hinya uria Gachagua ngikorwo nayo I want to tell you Gachagua ndagiyetwo ni ekugiyangwa ndari aragio ni kuona maundu ni hindi riu ekuona uhoro finally ona no ukore akiura okay aya Kidiki yes nuna sina yako running mate wa President William Ruto 2027 na if that is kogega Kenya ni roguo ni agacokia kura ta tuge cia Mount Kenya East kuri president ndironire ona riu aretwo to ni marenda gukovia view uria Gachagua etagwo rigiji riu ndironire aretwo Abradakaba aretwo Abra what something k ni gethoneke ena swag iyo ndĩreciria nĩ matara mwenda maramĩta Abradakadabra no munene amwĩtire Abra k nĩguo okay hindi ya kwĩhĩtithio gwake nigetha oneke swag mundu ambagia kumenyeka of course ni undu wa gwĩtĩkĩrĩka gwake uririkanĩte hindi kindi kiambia kwario kuma riria kwari na MP48 kuria Nyahururu mwaki ucio ningi ugicoka ukihora riu thaa ici ni ekuvatara arute wira munene muno tondu nginya tiga andu ndonire agicagigia kwao atumia ta 30 makiina nginya riria hitithagio nginya miru ndonire andu marakenuka koguo andu ni marafeel ati tiwe wavatie gukorwo hau ni tari giti kia mundu ngiaraikaria koguo ena wira muingi muno wa kuruta na wega ni ati ni ekunengerwo mbeca koguo ongorwo ni ekuhota kuhuthira mbeca icio wega ahota hi kwa
guthondeka kamsisimko no ni ndireciria kindu kinene angiteithia Ruto no arehire kindu ta Tharaka Nithi County kiondoine no na ngioka Kiambu ndangihota kuga nginya Muriega andu aitu so kaundu kau etikira ru kuoni ugo na ritu ni aramenya Gachagua araingatirwo ni kwaria ndeto cia kirima koguo Kindiki ndukamuigwa muthenya nomwe akerio horo wa kirima kana horo wa andu aitu kana horo wa Mount Kenya tondu aritinda akiririkanio wagweta kiugo Mount Kenya ona ino tugugo ona tukugeria kaya kawa ekendeki na gukuria wina matanya wetu gikinya na hau mbere matanya ni kuga aspiration Reu nie are you turning yes I'm turning Ngai angigatukinyaniria kuria gwitu Kikuyu ni ndiyumiritie ngerandu a Kikuyu nie no nyende mundu mebunge nduike mugambo wanyu na ni ndimerite undu umwe angikorwo he undu itageka ndikana mwendia ndikana mucinira ndikamwihuria githuri na ndikamuruma toria murarumo okay sawa ketukinyia hau asante sana na ndacokia ngatho muno kunjita no ngikanjita ringi no ngoneka tuthi na mbere kwaraniria kuria mitambo-ini TikTok Facebook Kuria wa Kikuyu asante muthenya mwega asante sana tukinyia hau ino ni mitambo ya Kameme FM Kameme kayuka moige guku ni mucii ihumo kia riri thayo